O mwaka etikia ni magiaga na kanya ga gwicokera na kwiruya thiriti yao na momombi, na muthenya wa gatatu ka muhu niguo urutaga cabi ya kuhingura mirango ya ihinda ria winyerekia. Ni turona ni twihitie ona ngigita icio ciukite ni iratuonia hari undu. Kanitha-ini wa Our Lady of Holy Rosary Ting'ang'a na Holy Family Mugumo kaunti-ini ya Kiambu, Ndumiriri-ini ni yumoheri na winyihia kuri mundu wothe. Ni ihinda riganiru ria ithue a Kristiano kuingira thiini wa ugaruruku, gucenjia, ihinda ria mahoya, ihinda ria guthondeka urata witu na Ngai. Ona etikia kuma kanitha-ini ingi ta wa Sacred Heart of Jesus Murang'a, Holy Family Basilica Nairobi na mwena wa Kikuyu maririkanite muthenya uyu na njira itiganite. Twiyume na nikyo kwihinga na tuteithanie rekei tuhera mawihia maitu. Muhu uyu kaingi uthondekagwo na makindu maria mahuthikite na marathime hindi ya kiumia kia makindu, na koguo to muhu unganagio kundu guothe. Etikia ni meimaga indo ngurani ta nyama na mabata mangi iria muthii-ini wa uhoro ibatie kuguna aria hinyiririku. Na gutiri kindu gikirite mahoya thiini wa uturo. Atongoria matirenda kwinyihaniria, matirenda guteana. Igongona ria mitha kanitha-ini wa Gatoreki ritwarithagio ni mubia ehumbite matonyo ma mwanya, gutikoragwo na magimio maingi ma mahua altare-ini, na ucanjamuku wa nyimbo ndukoragwo ta mutugo. Rangi ni rotitaga rangi wa papo, rangi wa kuonania wihati, kuonania ati twina mwihoko wa buthi muingi wa Ngai, ni tondu twerira twamucokerera ni watha nyingi na ni guturathima. Ciumia 3.5 nicio igakinyaniria ihinda ria Easter, etikia maririkane gukua na kuriuka kwa muru wa Ngai. Muthenya uyu ukionania kiambiriria kia ihinda ria Kwaresma kana winyerekia, etikia ni mathing'iririo gukorwo makigarurira miturire yao na gucokerera Ngai o kugikinyania na njira ya kuhera. Gerifotera Inoro TV kuma kanitha-ini wa Our Lady of Holy Rosary Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu, jitagwo Julius Karithi wa Munene.